mangĩ magũkinyĩra ona ciehanda thaa thita. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Good morning Mwaura Wanjikũ. Yes, how are you Mama Njoro? Niko salama kabisa. Uko salama? Kabisa, nashukuru Mungu. Muthenya wa kiririkano gĩa ciana citũ. Nĩ muthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Na nĩ njũ nawe no ũrakiuga na wakiuga ihoya rĩgiĩ ciana icio na family icio na aciari acio ona ciana citũ ciothe in general. Yes. No harĩ kamũkwa na very disturbing. Atĩ ũmũthĩ Nairobi wona na bendera ũrarũmwo tangi mahiũ. Ũkahurio. Ndiyo kana ni wakorwo ukiona video. Ndona video ona he mwandĩki ũmwe wa mohoro ũkũnyitĩtwo makiuga atĩ anga mekũmũhĩngĩcithanĩtie na arũrũngani. No rĩu ũkeyũria atĩrĩrĩ, tarũta taya me TV-inĩ ya K24. Andũ aya mena thayũ piũ. Gũtirĩ nĩ aciari ciana iria cioragirwo. Exactly, na nginya ona nĩ akũrũ nĩ ũrona nginya ona gũtembea kwao maratembea kahora. No nĩ maugire ona tũrutĩirwo mĩkana ĩyo yothe reke tũthiĩ tondũ nĩ kĩririkano gĩa ciana ci. It's anniversary. Yes. Ya kerĩ kuma rĩrĩa ciana icio cioragirwo. Koguo rĩ rĩu andũ tayo ũngĩmoria kĩ? Ũngĩmoria kĩ akuĩte bendera. Ona arĩa me Mombatha they are very peaceful. Yes. No na kĩrĩa kĩamakia mũno nĩ mwanake ũcio wakuanĩrwo na kũrurio ta ndagĩka ta 5 nĩ borithi citũ gũkũ CBD ena gathuti gake na kabendera ũguo na thirikari no yoroigire andũ makĩrĩ na right of gũkĩrũrũngana picketing. Rĩu ũgakĩrigwo na haha ndĩreciria marakara nĩho makiumaga ũgakĩrigwo really. What are we doing? Ni bica njũru mũno korwo kwĩna andũ maragagia thayũ wa mũingĩ rĩ acio nĩo magĩrĩire gwĩka atĩa nĩo magĩrĩire kũrio na nginya ndĩrona ta gũikio tear gas nĩ gũikio tear gas nĩ maharaganio Uhuru Highway andũ acio na magũthiĩte tu wega kahora nĩo mamogita nĩ mahũrwo na tear gas. Yes, mamogita megũthiĩte na nĩwona nginya hena atumia akũrũ na kwaria maha hatirĩ mũndũ wĩna kĩũndũ akĩore ona nĩ ta guns. Nĩ guns cio tũmũ ndirona handũ mamena motorbike hau acio mahana ta maramatunya mamena borithi. This too bad. Orengo nĩ agĩtwo nĩ akuo na motorbike. Na acio ngĩ no makuo na ngari ciao. Okay, acio nĩ makuo aciari acio marakuo no. Rĩu aciari nĩo thĩna Karua nĩ aretana. Karua rĩu rĩ nĩ ũhoro wa kĩeha mũno. Okay, atongoria nĩ magĩkuo aciari meha. Rĩu nĩ mũkaihũ na kwao rĩu. Oh my God. Anyway, tuhinge mohoro kai hamwe na ithuĩ ũrĩa nĩ Boniface Mwangi nĩ gũtũgitĩra nĩ ũcio nĩ atigara na andũ ake ndanathiĩ ndĩroria aciari rĩu ona it's very unfortunate ũcio Boniface matigwo rĩu na aciari tondũ na hahe na aciari Boniface citigwo na aciari Orengo nĩ amunya na nduthi Karozo nĩ amunya Karua nĩ amunya gwatigwo Boniface na rori cia borithi gũkũ na rori ya mbirarũ na andũ a mohoro na aciari a ciana icio. Ngai nĩ atũiguĩre tha gũtirĩ ũhoro. Unfortunate tondũ korwo ũndũ ũcio nĩ mekwagagia thayũ wa mũingĩ rĩ. Na tondũ nĩ maugire no tuge tondũ na ithuĩ tũtiendaga indo cigĩborwo kana andũ makĩhũrwo. No rĩu angĩkorwo mwĩ thayũ na nginya ona ira minister nĩ araugire nĩ ndetĩkĩra nĩ kũheanĩtwo marũa. Aciari matigwo harĩa aciari matigwo harĩa mena Boniface atongoria nĩ mamunya na watongoria no atongoria hau magabarakano kidogo ũguo no atongoria nĩ mamunya na mĩraũ aciari matigwo harĩa makĩmĩra na ateteria ihoto cia mũingĩ rĩu na nĩo matigara na nginya hau marĩ hatirĩ kĩndũ kĩngĩthũkio wena na thutha wao barabara ona hatirĩ andũ makosete thĩna arĩa mekũrĩa live nĩ tũramonia na mitambo itũ ya Kameme FM official fan page station araruta wĩra ũcio ni marauga no flag live naona CS nĩ aretekera nĩ arerĩtwo
kwina mucamanio muthenya wa umuthi. CS admits receiving notification on planned march. Exactly. If the CS of Interior ni arakiuga ũguo rĩ tatarĩkio makĩrĩ kũu na makiuma na thayũ na nĩ twamona kuma Serena actually manjirie gũtembea thaa 3. Haya kuna nginya international career matagwo atia aya akafi press human rights and human rights activists. No nginya kwina athũngũ tiri ũhoro na andũ acio na matakĩrĩ acio mangĩarekwo maigĩrĩre mahũa na mauma na mahũa nĩ rĩu gũka gĩkundi kĩngĩ kĩarehe thĩna rĩu kĩhũrwo ona hatirĩ gĩkundi kĩarehe thĩna korwo hena tondũ nĩ tũrakĩrũmĩra nĩ tũrona hatirĩ gĩkundi kĩrehete thĩna aciari ndĩreciria nĩ cameras my thinking mati maoni ma mũndũ mati maũndũ ma kameme mani maoni ma wakĩrũmba mbica ĩyo nĩ yuma na kĩha mũno ya aciari mekuĩte mahũa magĩthiĩ kũririkana ciana ciao rĩu nĩgetha hihi mũndũ gũkĩigua nĩ agũgĩcamba mũno or something like that agakĩona macio mahũa marogotwo thĩ agakĩona tokorwo mbica ĩyo nĩ gũkiuma ũru ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ nĩ mbica ĩrĩkũ ĩgũkiuma ũru ya kũigĩrĩra mahũa ĩkĩrĩte ũrĩa tuonire ciana ikĩhũrwo rithathi in the streets. Manengerwo mahũa nĩ macokerio mahũa borithi cia matunya mahũa na ciikia barabara tiri ũhoro nĩo marerogotera nĩ megũkĩhota gũthiĩ kũrĩa megũtwaraga nĩ magũtwara maigĩrĩre mahũa mainũke ona kĩrĩ ũguo mekwendaga atĩrĩrĩ tũgĩthiĩ tũkĩonaga bomb blast tũragĩtũrĩte mbunge ĩno tuonaga the late Jomo Kenyatta nĩguo tũkĩririkanaga nginya mau twende tũigue where's TV na AOB-inĩ tũmĩambĩtĩrie matirĩ na feed hau tũkwenda feed tekniko itweko Mwangi ũregete gũtũhe feed nĩkĩ na tũrenda kwambatia kĩrĩa TV tũigue ũrĩa maroiga no ke twĩre Devi mwaura ũka ũtwakĩria haha K24 ya YouTube twambatĩrie gũkũ mũira tekniko magũgĩtiria kana nĩ magũgĩtwĩkĩrĩra feed ya gũkĩambatagia Kukui hakuna memories. Ile sisi tumesema kama Wakenya ni kwamba lazima memory ya wale watu waliwa. Those are not statistics. Hawa ni watu ambao walikuwa ndugu za watu, walikuwa baba za watu. Lazima vile kunaendelea leo ndio kulifaa kukue. Ucio ona aitwa digitally matire maratũtwara bara Syria mamenya mũnene is a normal working day ndanakinya rĩ auga Sultan Hamad wanaendelea tu yani wanaimeka nĩ magũtũhe mĩgambo ĩyo na no wega tũgũthiĩ tũkĩmwĩraga ũrĩa kũraikara but for sure mamenya mũnene normal working day ndanaingĩra awayama tikũrutwo na no gũingĩka arathikĩrĩria kĩrĩa normal working day anyway marekereria rĩu mathiĩ kana mathiĩ rĩu no magũ ndona nĩ ma proceed matiu mũgũtirĩ na ngũĩ actually is very peaceful Uhuru Highway and apparently ndiũĩ mora kana nĩ ũronire mwĩna Team Master na Stacy ira kũrarĩ na mũrũrũngano kũrĩa Gĩthumo Ciria bũrũri ũyũ andũ mona ta andũ matuĩkire mbũri igĩtuĩka andũ na ũrarĩ mũrũrũngano mwega very peaceful wa gũkiuga gũtigũkorwo na maandamano Gĩthumo which is a very good thing no acio tondũ no mũrũrũngano na ũrakĩrĩ mũrũrũngano rĩ kaĩ wao ũrarĩ mũkara ti gũkaranga rĩu gũkiuga kaĩ wao ũrarĩ mũthemba ũrĩkũ I mean tondũ no mũrũrũngano na nĩ marakuĩte mabendera na mibango marai na bendera na vibango na cia kuga tutam na nĩ wega na nĩ kĩhoto kĩao ũcio wao mũrũrũngano nĩ ũrarĩ mũnene mũno
no yo wa mahua na bendera kai borithi riu ri thina uria ukoragwo gumeire bururi uyu ni riri to politicize everything kira kindu tugi politicize nginya ikuo riu tura politicize nginya ikuo exactly riu nuona taru ona maandamano mau marari kuria Githumo ri atakiri andu marokiririe uguo marauga twathie kururungana. Of course not. Yeah, it was sponsored na mundu akaruta mbeca ibango icio nyamu icio iprintwo na andu maumire acio marari ahunu acio matirariraga exactly aca marari ahunu. So koguo ri uri urekite uguo ri hena undu arendaga gutuma ndumiriri ya giuteti na riu ri ni arakiona tara ki achievire but in other words ninge gutiri hindi ungikiika atiriri ungikirurungana kuga ati tutirenda mururungano ni ndironire uguo very true ati mararurunganire gwikatia turarurungana kuga tutirenda mururungano uguo ku only in Singapore bwana ati mararurungana kuga gutire mururungano arurungana kuga tutikarurungana. So I found it very funny. Can you imagine? Mararurungana me maandamano mena ibango na korwo station wajathere mbica uria cirandikitwo ibango icio ni ndiracionire no rari maandamano marari na tandu 3,000 ati mokira kururungana makiuga matikarurungana rucio na gutikana korwo na nä raiti yao rä u rä matikire kä arä a magå kä rå rå nganaga å må thä nao makä rå rå ngane na thayå makä magitä re matige kå maguoyohia oye ndona nä meambä ria thabarä rä ngä no aciari ndä reciria mamba rä u aciari na mena mahåa tu na bendera peke yake na mamä ohete ngingo na rangä makamenyita na guoko aciari rä recire rä u matirä maramenyeka kakaraini karä a magera ona twakorwo nä moyo na maikio marå macio mahätå ka rä u arengwa thikå na nduthima Stacy umeona hiyo picha nipatie nisome vile vibago zao za warurungani zilikuwa zinasema kamashini gaka nä må kwenda må gå rä rwo kangä ndona nä gatå ku tå nä tå rä a ndä reciria twaheagwo macibå igä å ka gå kå ndikä rä na å ru må rå ngano ira rä wa kuga tå tikarå rå ngana rä kä bango kä mwe kä raiga atä rä rä how do I kerea tondå ti touch ngwä ka atä kå mä zu ndenda ta mä gucia sorry nä å ndå wa kå menyera kå hå thä ra thimå ä gucagä rio kå no okay thank you okay no wathi muno okay that's fine tasoma iraba kibango kimwe kiria kiveri kironeka piu ti master yes ni kibango gia kuga ati Orengo ukireta kelele Nyanza break kwa murango yako mururungano wa thayo ecokera Orengo ukireta kelele Nyanza break kwa murango yako Nyanza for peace ucio nä må rå rå wa ira we don't want what Stacy amevuta sana hebu Nyanza for peace Orengo ukireta kelele Nyanza break kwako andu nä mokanä biå gå kå kuna ingine pia ilikuwa inasema tatåhingå tå kinya tåthome ibango icio tå getha tå rä he mbiru na tå hå re karwä mbo kega ka sisi ni wa Kenya wazalendo mulikuwa umepost kwa page yenyu alright keto gä na thimå nä gå ta kå mä zumä ra haha no igå nä må rå rå ngano ira å rä a å rarå rå twakua gå tirä må rå ngano Stacy ndirona mbica ĩyo mũrekerete
tuthome ibango icio wega. Wanasema the next one is saying Ruto alinunua mawe yote akajenga affordable housing. Wow. Hakuna ya kurusha. Hakuna ya kurusha. Tusikie vizuri. Ruto Ndio. Neta. Acha tujisomee kwa nguvu. Tujisomee. Unasoma kama jinsi. Ruto alinunua mawe yote akajenga affordable housing. Kuna ingine nimeona hapa ilikuwa imeandikwa mpaka Kenyatta. Nivurutie yenye imeandika Kenyatta, sijui Moi nini, vibango. Yaani yao ilikuwa peaceful. Yeah. Na mpaka hata wanaona Orengo. Hata wanaona. Asiende kwao. Na wanaonekana kushiba kweli kweli. Yeah. No wameona. Wana maikara thĩ. Kenya ko magitera. Kwagira. Inasomeka? Leta. Nitasoma. Inasema Kenyatta TV. Kibaki 10, Uhuru 10, Ruto J. Maandamano maguka gutire maandamano muthi. Na turari horo wa ciana gukua. Turari akuku kiririkano. Kama Moi Kenyatta 70. 10. Moi 24, Kibaki 10, Uhuru 10, Ruto J. Nyanza for peace, Orengo akileta kelele Nyanza, break kwa mlango yake. Na hatutaandamana leo. Hiyo ilikuwa sasa maandamano ya jana. I think we've lost it. Umuthi gutire na maandamano. Umuthi ti commemoration. Umuthi ma commemoration ya agency. Maandamano itekire ndona makuite mahua. Kana mora nini ndona ciakwa. Onaongerora ri marandika second anniversary. Ndio kitu last year. Yeah, they're saying the scars of June 2025. Yes. Marauga ni second anniversary. So okay. Utima ate mururukano wa kina kimekoda gwika atia ogukigirira mahua mainuke. Bar masai ni oka. Ni gutwikirira kitabe tuhure rwimbo ruru. Thank you muno Maura Wanjiku.